Orere bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Jerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua
Twasira mwena Jesu gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa kehoca na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ, na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki, mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ,
na Ngai witũ amũtungate mũno mũno o harĩa mũndũ arĩ, na mũigue mũiganĩire wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwĩciria nĩ mũratũnyita wega na nĩ mũratũigua wega, na ngwĩciria maũndũ mothe nĩ mega rĩu. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtĩithie na tũmũgocithie, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na nĩ mũthenya ũmwe wa marĩa twambagĩrĩria mahoya ma rũcinĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, na tũgakorwo tũteithĩtio mũno nĩ Ngai, na tũteithĩkĩte mũno ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, o harĩa ũrĩ ũigue ũkĩgoca Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria nĩ mũratũnyita wega, thauti nĩ njega na maũndũ mothe nĩ mega, na ngwĩciria nĩ wega mũ confirm nĩgetha tũmenye kana kũndũ guothe nĩ kwega, na nĩ kwega rĩu. Nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, no njuge niĩ hakwa ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ hoyaga Ngai gũtheria na kũnyamũra o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na mathaa mothe, tondũ nĩ ndĩriragĩria gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na ngerirĩria gũgaikarania na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ no ngoima thĩ ĩno. Rĩu rĩ, no nyende mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩhoya Ngai atũhe ũũgĩ na discernment. Tũheo hinya wa ũũgĩ na roho wa gũkũrana maũndũ, tondũ harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrĩ nĩ ũrabatara gũkũrana nginya mũndũ ũcio mũriganĩtie ũrĩa ahana. Nĩ ũrabatara gũkũrana nginya mũndũ ũcio mũrĩanagĩra na mũnyuanagĩra nake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Ndakwĩrire ũhoro wa mũmena Kristo, na ngĩkwĩra waya gũkorwo mũmena Kristo nĩ ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku na ũretha arĩa mena gũkũ nja. Naguo ũndũ ũyũ Ngai nĩ andeithĩtie mũno, ũhoro wa ũũgĩ na ũhoro wa gũtaũkwo, nĩgetha ũgakũrana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ akũranage nginya mũrĩithi wa mbũri ciake, mũrĩithia wa ng'ombe ciake, akũranage nginya shamba boy wake ena roho ũrĩkũ, ũkũranage nginya mũruti waku wa wĩra wa nyũmba ena roho ũrĩkũ. Ũhoe Ngai akũhe roho wa gũkũrana. Ũcoke ũhoe Ngai akũhe roho wa gũkũrana mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte nake ena roho ũrĩkũ. Customer iria wĩtaga customer ciaku iria wendagĩria indo, Ngai akũhe roho wa gũkũrana. Nĩ kũrĩ mokaga kũrĩ we na mbeca theru, na kũrĩ mokaga kũrĩ we na mbeca ciĩna gĩko cia gũkũhaka gĩko. Ngai witũ atũteithie mũno, no ithuĩ Gĩkũyũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkĩgũaga mũtego-inĩ wa mbeca, tũkoiga mbeca nĩ mbeca. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoya, na tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 2 kwambĩrĩria harĩa raini ya 6, na tũkwambĩrĩria raini ya 5 na ya 6, tũthome raini icio cierĩ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ maitũ na twĩre Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ o mothe. Ngwĩciria naĩ hau ũguo nĩ mũranjigua wega na mũgakĩnyita wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa thimo 2 raini ya 5, thimo 2 raini ya 5, weka ũguo rĩ, nĩrĩo ũrĩtaũkagĩrwo nĩ ũrĩa gwĩtigĩra Jehova gũtariĩ, ũgĩkinyĩrĩre kũmenya Ngai. Tũkũmenya Ngai atĩa? Tũkũmenya Ngai na njĩra ya ũũgĩ, na njĩra ya kũ-discern maũndũ, na ũkamenyaga ũrĩa mũndũ atariĩ nginya ũriku-inĩ wa ngoro yake. Ũũgĩ ũyũ no tũheirwo nĩ Ngai,
na ũgĩ ũyũ rĩ no tũhoire, ũgĩ ũyũ no tũhoire, na no tũhoire biũ biũ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ ũyũ no tũhoire, ariũ na arĩ ithe witũ, ũgĩ ũyũ no tũhoire nĩgetha tũtaũkagĩrwo nĩ maũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara gũtaũkĩrwo nĩmo wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara gũtaũkĩrwo nĩmo, na nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũmenya, na maũndũ marĩa ũrabatara kũmenya nĩ ũgĩkinyĩrĩra wega-inĩ wa Ngai, ũgĩkinyĩrĩra ũtugi-inĩ wa Ngai. Ta rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno, tondũ andũ othe twĩ iroto-inĩ, andũ othe twĩ cioneki-inĩ, andũ othe tũrĩ ũnabii-inĩ, andũ othe tũrĩ o maũndũ metanĩtio na Ngai. No nĩ tũkwenda roho wa gũkũũrana, tondũ roho wa gũkũũrana nĩguo tũtarĩ naguo. Kaingĩ ithuĩ tũkũũranaga kwanĩrĩra, tũkona kwanĩrĩra mũno, Jesũ nĩ Mwathani, tũkona ĩyo nĩ anointing ya igũrũ mũno. Na rĩngĩ mũndũ nĩ thauti ahetwo nene nĩ Ngai, ona nĩ nyanagĩrĩra mũno. Kaingĩ ithuĩ tũkũũranaga maithori, tuona mũndũ arĩra na agirĩka, tũkona macio tarĩ maithori ma Ngai. Mwathani arogocwo. Kaingĩ ithuĩ nĩ tũinamagĩrĩra gũcaya kwa mũndũ, no tũtiramenya gũcaya gũkũ no gũikio nĩ roho mũũru, maithori maya no maikio nĩ roho mũũru. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhoya ũũgĩ, Ngai akũhe roho wa gũkũũrana. Mwathani arogocwo. Na roho wa gũkũũrana wĩ thĩinĩ waku wa wĩtĩkĩria. Wona waũhe wĩra, wona wa wĩtĩkĩria wĩ thĩinĩ waku. Mwathani Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Jesũ erire atũmwo ake ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, no mũkagĩa na ihinda rĩa gũthuthuria maroho, mũkagĩa na ihinda rĩa gũthuthuria mĩĩkĩre ya maũndũ ya mũndũ, mĩarĩrie ya mũndũ, no cio nĩ ũũgĩ na roho wa gũkũũrana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 6, Thimo 2, nĩ twathoma raini ya 5, tũthome raini ya 6, atĩ amu ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ Jehova ũheanaga. Ũũgĩ ũrĩa wa ma tũkũũruta kũ? Nĩkĩo ndakwĩra wĩ thĩinĩ waku. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ũmbanĩirio naguo na wĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ Jehova ũheanaga. Na ũũgĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũrabatarania. Discernment spirit nĩ ĩrabatarania. Tondũ andũ matirataũkwo nĩ ũrĩa gũikaire, na ũrĩa kũhana, na ũrĩa gũtariĩ. Ũũgĩ ũrĩa wa ma-rĩ, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, nĩ mũraihu, nĩ mwariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagwo nĩ Ngai nĩ mũraihu mũno, nĩ mwariĩ mũno, na nĩ mũingĩ mũno, tondũ ũhĩgithagio maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Ona nĩ ũroraga mũrĩre wa mũndũ ũkamenya mũndũ ũyũ ti mwega. Nĩ ũroraga mwĩkĩre wa maũndũ ma mũndũ ũkona mũndũ ũcio nĩ mũici. Ũkarũthĩrĩria mũndũ ũkona mũndũ ũyũ, ona tondũ ndĩraruta wĩra nake,
ona tondu ndiratwarana nake uyu no agutige weru na no tige haragania gwaku na ita mai gitanda. Bwana asifiwe sana. Ukagia na uge mwarie, ukagia na uge muraihu muno, ukagia na uge muingi, ukahota kuhando maundu na njira ya uge. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ati amu uge uria wa ma ni Jehova Ngai uheanaga. Ariu na ari ithe witu. Kanua gake noko kene umenyi gwata utauku. Kanua ka Jehova, kanua ka Ngai noko kene umenyi no utauku. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima tondu no nyende rurimi rwitu rutukie rurimi rwa Ngai witu. Kanua gake noko kene umenyi gwata utauku. Kanua ka Ngai uria twitikitie noko kene umenyi na noko kene utauku wa maundu. Nikyo ndirakwira uge ni urabatarania thiini wakwa wa Ngai. Uge ni urabatarania thiini waku muno na mwari wa ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Na athuri aingi matire uge, atumia aingi matire uge. Mwathani arogocwo. Na iritu aingi na anake aingi matire uge, no mangiwitia ri ona ni ndire uge, no ingi uhoya ri ni nguheo. Tondu mwene uge no tauku ni Ngai. Na ni Ngai uria hoyaga, na ni Ngai uria njitikitie. Ni kuri maundu mekanagio ni mundu, ukona mundu ucio tatarahuthira roho wa uge. No ni kuri andu uge muno mekanagia maundu makoneka ta mathorojania. No ni hindi maigite maundu raini. Mwathani arogocwo. Na no nyende ukorwo wiiria-ini iyo ya kuoneka tari guthira urathira, no ni hindi urugamite. Ya kuoneka tari gukua urakua, no ni hindi uhonete. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Athuri a kanitha reke ituhoe uge, atumia a kanitha reke ituhoe uge, airitu na anake na ciana nyinyi reke ituhoe uge. Tondu uge wa gukurana maundu uheanagwo ni Ngai. Ni ukoraga mutumia ni ekondu ukona ucio ti uge. Ni ukoraga muthuri ukona ni ekondu ukoiga ucio ti uge. Uge wa Ngai ni kugegia ugegagia andu. Umenyo wa Ngai ni kugegia ugegagia kirindi. Tondu kanua ka Ngai noko kene umenyo gwata uku. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tari muthenya wa Friday kwari mahoya handu hathitwo mahoya na haha Mujeme. No ngirigwo atiriri, athuri aya me ngurubu-ini ino ri mena uge, mena umenyo. Utungata-ini uyu mathiĩtwo ni utungata ri mena uge ta athuri. Bwana asifiwe sana. Athuri agima noge matingiraga nyumba ya muthuri atari kuo. Bwana asifiwe sana. No muthuri kihunguyo ni ekuingira nyumba ya muthuri ona atari kuo tondu ni atirwo ni mutumia. Mutumia mugi ndaingiraga nyumba ya mutumia atari kuo. Tondu uge uria turabatara ni uge nginya wa mikire ya maundu, nginya wa mutungatire wa wira wa Ngai. No kuona muthuri na Bible nene athia ati kwa mwari wa ithe witu, no muru wa ithe witu ndari kuo, na ti gukua kuite muoyo te twathie ngwataniro. Bwana asifiwe sana. Twathie mahoya tondu ithuĩ tũrĩ ahoi muno.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũbatara ũũgĩ. Ta rĩu wĩ mũthuri ũngĩngora gwaku, nyũmba, atĩ nĩ niĩ pastor wa mũtumia waku, njikarĩte thĩ njigĩrĩire magũrũ metha-inĩ, ona ndũngĩenda kũmenya, ũngĩgĩra rwa Jehova, ndenda tũingĩre mahoya-inĩ, nĩgetha Ngai atũhe ũũgĩ ũtungata-inĩ. Ũngĩgĩra rwa Jehova nĩ rũhiũ, to Ngai arũaga mbara na rũhiũ. Mwathani arogocwo. Ũndutũrũre, ũrie atĩrĩrĩ, nĩ bishop ũrĩkũ ũtarĩ mĩtugo ũcerire gwakwa na nĩ mũthuri, ndanjĩra nĩ aroka. Githĩ nduona bishop ũcio ndarĩ na mĩtugo? Githĩ nduona pastor ũcio ndarĩ na mĩtugo? Githĩ nduona chairman ũcio wa kanitha ndarĩ na mĩtugo? Tondũ maũndũ mahotomeire kanitha-inĩ. Rekei tũhoe ũũgĩ. Ngai atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo. Ngai atũhe ũtaũku na atũhe ũmenyo. Wakorwo wĩ mũthuri, hoya ũũgĩ wa ũthuri wa gũthurania maũndũ. Wakorwo wĩ mũtumia, hoya ũũgĩ wa ũtumia wa gũtumĩria maũndũ, nĩgetha ũgakũranaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrerire mũthuri ũcio handũ hau atinoka wega, na ndũkamake mũrũ wa ithe witũ. Iganĩra nĩ tondũ wa maũndũ macio wona, nĩ tondũ wa maũndũ macio waigua, nĩ tondũ wa maũndũ macio gwekwo. No nginya na athuri a kanitha nĩ marabatara ũũgĩ wa ũthuri. Atumia a kanitha nĩ marabatara ũũgĩ wa ũtumia. Bwana asifiwe sana. Airĩtu a kanitha na anake a kanitha nĩ marabatara ũũgĩ wa ũanake na wa ũirĩtu wa kanitha. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndũgatuĩke mũhonoki kĩhũngũio, ndũgatuĩke mũthuri kĩhũngũio ũhonokio-inĩ, ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũio ũhonokio-inĩ. Menyerera maũndũ na ũgĩe na mĩhaka. Ndũkahonoke ũhonokio wa ũrimũ wĩ mũthuri, ndũkahonoke ũhonokio wa ũrimũ wĩ mũtumia. Atĩ no ingĩrage nyũmba ciene ũrĩa weciria gũthiĩ huduma mwene atarĩ kuo, tondũ ũrĩa ũhonokete. Nĩ ũkuoneka wĩna maũndũ ũtarĩ namo, wĩna kĩharĩro ũtarĩ nakĩo. Tiga gũkorwo wĩ mũhonoki kĩhũngũio wĩ mũthuri, tiga gũkorwo wĩ mũtumia kĩhũngũio wĩ mũtumia wĩ mũhonoki. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai, tũgĩe na roho wa gũkũũrana, nĩguo hakũũrana gũkamenya no ũyũ mũndũ ti mũthuri mwega. Ona tondũ we aretwo chairman wa kanitha ndarĩ ũũgĩ, tondũ aretwo chairman wa kanitha ndarĩ ũũgĩ. Atumia matikĩũragio nĩ maingĩranaga mũno na magathiĩ kũrung'a igĩrĩ. No Ngai rĩ, nĩ ahete mũndũrũme ũmenyo na ũũgĩ na ũtaũku, tondũ nĩ mũhianĩre wake. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie, atũhe ũũgĩ. Macio no mamwe marĩa ingĩenda ũmenye na ũtaũkwo. He hĩndĩ ĩmwe ũroraga maũndũ na mũikarĩre wa andũ, ũkona andũ nĩ maritire. Rekei tũtige kũrita na mũritĩre wa mũhuro wa riũa, tũgĩe na ũũgĩ wa igũrũ, tondũ ũũgĩ ũrĩa tũraria ũhoro waguo, ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ mũhonoku na ũheanagwo nĩ Jehova. Na andũ marita tũriteire kanitha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu wĩ mũtumia, ũngĩkora mũtumia ũkire gũcerera mũthuri gwaku, atĩ tondũ mahoyaga nake na mathiaga huduma nake, ndĩraria ũhoro wa huduma nĩcio twĩ thĩinĩ wacio, tũingĩre mahoya-inĩ, ũmũkore kitchen agĩthambia indo, nĩ ũkũrigwo. Ona to mathiaga huduma nake rĩ, ũingĩrire riko rĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Ta mũndũ mũũgĩ, ta mũtumia mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũhe ũũgĩ wĩra-inĩ waku.
Ngai tuhe ũũgĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai tuhe ũũgĩ mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Na maũndũ mangĩ wĩ mũthuri warora to gũtinda ũkĩũria, mũtumia to gũtinda ũkĩaria, nĩ ũgakira tu. Ũkera Ngai he andũ aya ũũgĩ, he andũ aya ũmenyo, he ciana ici ũũgĩ, he ciana ici ũmenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakora message cigana ũna cia kuga tũcokerie Ngai witũ ngatho, na nĩ ikoretwo igĩtũmwo nyingĩ inbox-inĩ, na ngera Ngai nĩ thengio. Ngwĩciria andũ nĩ mataũkirwo nĩ ũhoro wa mahoya mũno, na ũhoro wa kũhoya mahoya ma thayũ mweri 25, tondũ no ndakora message 2-3 na mũtumia njĩra atĩrĩrĩ, ririkana baba witũ ena stroke na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ekũhona. Bwana asifiwe sana. No tũkũhoya nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa Theophilus Church. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, mathanwa ma wĩra waku, atirĩrĩri bũrũri aku. Nĩ ithuĩ tuoka. Nĩ ithuĩ tuoka Mwathani. Nĩ ithuĩ twĩnyihĩtie harĩwe. Tũtigaine Ngai gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ona nĩ ũtwarĩirie iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Kũmwe tũkanyita na kũngĩ tũkaga kũnyita. Kũrĩa Ngai tũtaranyita tũrũwĩrĩre tu, kũrĩa twerekeirio mũthiro-inĩ. Kũrĩa tũrataũkwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama kũrĩa twerekeirio mũthiro-inĩ na tũtirataũkwo, tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe ũũgĩ wa iroto na cioneki wĩra-inĩ ũyũ waku. Nĩ ithuĩ tuoka tũrĩ athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twarũgama na kiugo gĩkĩ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩama gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thimo 2, mũraini wa 5 na wa 6, atĩ we nĩwe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ti itherũ we nĩwe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ Jehova ũheanaga. Ngai, nĩ tũikarĩte ta tũritĩte wĩra-inĩ waku. Nĩ tũikarĩte ta tũkĩgĩte wĩra-inĩ waku. Nĩ tũikarĩte ta tohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi, no tũrathogothania. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Kiugo gĩaku gĩatwĩra kanua gaku noko, kene ũmenyo gwata ũtaũku. Kanua gaka gaku Mwathani, atĩ noko kene ũmenyo na ũtaũku. Kanua gaku noko Mwathani. Ũũgĩ ũrĩa wa maumaga harĩwe. Twahoya ũtũhe ũũgĩ Ngai. Tũrenda gũkũmenyithia gĩtũmi gĩa tũhoe ũũgĩ. Mwathani, tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ-rĩ, na tũrĩ atumia-rĩ, na anake na airĩtu-rĩ, na ciana cia ngenge-rĩ, tũrahoya ũũgĩ nĩ rĩrĩ Mwathani, nĩgetha tũgũtaũkwo mũno na tũkũmenye mũno. Ũũgĩ wa gũtuĩkanĩria nduma-inĩ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũũgĩ wa kwaria kiugo gĩaku, na ũũgĩ wa gũkũhunjia mũhuro wa riũa, na ũũgĩ wa kwanĩrĩra ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Mwathani, maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie nĩ maingĩ, no nĩ tondũ wa kwaga ũũgĩ tũtitaũkagwo. Maũndũ marĩa tumagĩrĩra na tũthiagĩra thĩinĩ wamo nĩ maingĩ, no tondũ wa kwaga ũũgĩ tũtimenyaga.
Rũcinĩ rũrũ twakwĩnyihĩria mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha, ngĩgũthaitha tu ũhe ũũgĩ, ngĩgũthaitha tu ũhe ũmenyo. Kanua gaku noko kena ũtaũku na ũmenyo. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe ũheanaga, ũmenyo ũrĩa wa ma nĩwe ũrekagĩrĩria. Tũtirakũrana maũndũ, tũtirataũkwo nĩ maũndũ, to tũtirĩ na ũũgĩ. Twahoya ũũgĩ Mwathani, tũhote kũgĩa na kĩharĩro na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũthaitha tu Jehova tondũ nĩ ũtũiguaga, rũcinĩ rũrũ tũhe ũũgĩ, no tũhe ũmenyo wa gũkũrana maũndũ, nĩgetha tũkũrane maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa, tũkũranage maũndũ marĩa mega na marĩa moru. Nĩ ndagũthaitha mũno Ngai, he ũũgĩ, he ũmenyo, he ũtaũku, nĩgetha hote kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩaku na gũgĩtongoria, nĩgetha hote kũnenehia wĩra waku Ngai na gũkwambararia mũrĩithi ũrĩ hinya. He ũũgĩ Mwathani wa ũtũũro ũrĩa tũratũũra, wa mũikarĩre ũrĩa tũraikara. Ngai kĩgongona kĩa ma, ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩwe nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria, ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩwe nĩ ũrĩ ũhotani. Nĩkĩo twahoya ũũgĩ mũraihu, ũũgĩ mwarie, ũũgĩ mũingĩ umanĩte na kũrĩwe. Jesu kĩgongona kĩa ma, kũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona maitũ, ta ũrĩa wetĩkĩrire igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Suleimani, agĩkũhoya ũũgĩ, tũhe ũũgĩ Mwathani, tũhe ũmenyo Ngai. Angĩkorwo nĩ wĩamũkĩrĩte igongona rĩakwa rĩa kwĩruta gũgũtungata na maũndũ marĩa mangĩ, he ũũgĩ Mwathani na ũhe ũtaũku wa maũndũ. He athuri aya ũũgĩ, he atumia aya ũũgĩ, he anake na airĩtu ũũgĩ, ona ciana nyinyi cihe ũũgĩ. Tũhe roho wa gũkũũrana Mwathani, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩgetha tũkũranage maũndũ, tũkũranage mĩkĩre ya maũndũ, twĩkũranage miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ, twĩkũranage tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai tũhe ũũgĩ, ndũkareke tũtongorio nĩ ũrimũ ũtungata-inĩ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe ngũthiĩ na kũrĩa guothe andũ aku megũthiĩ, tũhe ũũgĩ Mwathani na tũtongorio nĩ ũũgĩ waku. Ndũkareke ũrimũ ũhiũke mbere itũ, ndũkareke ũũru ũhiũke mbere itũ, reke ũũgĩ waku wa ma ũtũtongorie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, Jesu kĩgongona kĩa ma. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩkwĩra mahe ũũgĩ Mwathani, mahe ũmenyo Mwathani, matongorie na ũũgĩ waku, matongorie na ũtaũku waku wa maũndũ. Mahe ũũgĩ Jehova, tũtigaikare ũrimũ-inĩ. Ngai tũhe ũũgĩ, tũrekere kũrĩa twanahũthĩra ũrimũ, nĩ tondũ tũtiahoete ũũgĩ. Tũrekere kũrĩa twanarumana, nĩ tondũ tũtiahoete ũũgĩ. Tũrekere kũrĩa twanacinũrana, tondũ tũtiahoete ũũgĩ, ona tũtiahoete ũtaũku. Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩwe, tũhe ũmenyo waku Mwathani, tũhe ũtaũku waku Ngai witũ. Nĩ twerirĩria mũno kũheo ũũgĩ nĩwe, he ciana citũ ũũgĩ Mwathani Ngai. Kũrĩa twanatungata na ruo rwa ngoro, nĩ ũũgĩ tũtahoete Jehova. Kũrĩa twanatungata na rũmena, kũrĩa twanatungata na ũiru, nĩ ũũgĩ na ũmenyo tũtarĩ nacio. Tũtiarĩ na roho wa gũkũũrana. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhe roho wa gũkũũrana maũndũ, nĩgetha tũkũũrane ũrĩa we ũtariĩ, tũgĩe na ũmenyo ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Twahoya tũhe ũũgĩ, tondũ watwĩra ũũgĩ waku na kanua gaku noko kena ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ.
niko twĩrirĩirie kũigua kuma kũrĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. He ũũgĩ wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, he ũmenyo wĩra-inĩ ũyũ Ngai, he ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha. We Ngai kĩgongona kĩa ma, reke wega waku ũtũigane, reke ũũgĩ waku ũnjigane, reke ũmenyo waku ũnjigane, reke kanua gaku kanjigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, he ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, na ũhe ũmenyo, na ũhe aruti wĩra mena ũũgĩ, aruti wĩra mena ũmenyo, aruti wĩra ataũkĩrane maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He andũ arĩa mamagĩrĩire mena ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩtwetĩkia nĩ watũigua Ngai, nĩtwetĩkia nĩ watũhe ũũgĩ, nĩtwetĩkia nĩ watũhe ũmenyo, nĩtwetĩkia nĩ watũhe ũtaũku. Nĩtũkũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ĩgũcenjia. Nĩtũgwĩka maũndũ na njĩra ya ũũgĩ waku, nĩtũgwĩka maũndũ na njĩra ya ũmenyo waku. Niĩ nĩngwĩka maũndũ na njĩra ya ũũgĩ waku, nĩngwĩka maũndũ na njĩra ya ũmenyo waku, nĩngũruta wĩra waku Mwathani na njĩra ya ũtaũku waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu kũnjiguĩrĩra tha, ũhe ũũgĩ, ndute wĩra na ũũgĩ waku, ndĩũhũthĩre kũrĩ andũ aku, kũrĩ kanitha waku, nĩgetha wĩra waku ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ rwa ngũĩ, rũrĩmĩ rwa mbara, ti rwa ũũgĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũũgĩ waku nĩ ũrĩ kwĩnyihia, ũũgĩ waku nĩ ũrĩ gũtaũkwo, ũũgĩ waku nĩ ũrĩ ũmenyo, ũũgĩ waku Mwathani nĩ ũrĩ ũtaũku wa maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahoya gũtherio nĩwe, kwamũrwo nĩwe, twĩrirĩirie Ngai, gũkwĩra twanarũgama na wĩra waku, nĩ twanaruta magongona maitũ nyũmba-inĩ yaku. Amũkĩra magongona marĩa twanaruta, ona marĩa twĩrutaga, nĩgetha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo ta ũrĩa waheire Suleimani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ nĩ tuge amen, amen, amen.
witũ nĩ mũigua tha na nĩ tũthiĩte wega, na ndĩrakwĩrire ndũkae kwĩira mahoya-inĩ maya na ndũkae kwĩhũthia. Ona rekei twĩtanage tũkĩranaga nĩ tũthii tũkahoe Ngai. Tau nĩ kũrĩ andũ mokĩraga tene mũno magathiĩ makehingĩra handũ makathaitha Ngai, magathiĩ magetana. Nĩ kũrĩ andũ mokagĩra tene mũno magathiĩ kanitha-inĩ makahoya Ngai na Ngai nĩ amaheaga. Ithuĩ tũkagĩra tene tũkaingĩra haha online, tũkanyitanĩra na andũ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, tũkagĩa na mahoya ma rũcinĩ tũgathaitha Ngai, na Ngai nĩ atũiguaga ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ acokagia mahoya maitũ. Kĩndũ kĩrĩa itangĩenda thĩiniĩ waku we nĩ kwĩira kana kwĩnyarara. Ndũkae kwĩhũthia, ndũkae kuona ta ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Wĩ mwagĩrĩru. Tiga kwĩira. Wĩ mũndũ kũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩ mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Wĩ mũndũ ũitĩirwo thakame. Na nĩkĩo tũrahoya roho wa ũũgĩ, gwĩkĩra ngoro ici hinya, gũciũmĩrĩria, nĩgetha igĩe na hinya na ũhoti wa kũhota gũtungata Ngai. Ũguo mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, rekagai tũkanyitanĩra tũrĩ ngoro ĩmwe, meciria mamwe, na twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Na ndũgoke haha atĩ ũhoerwo. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kuga hoera. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kuga rekei tũnyitanĩre tũkahoera arĩa arwaru, tũkahoera arĩa mabatairio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũgetenga kando ũkahoera mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ithuĩ ngwatanĩro itũ nĩ mahoya, na mahoya nĩmo hinya wa theru othe, na mahoya nĩmo hinya wa andũ a Ngai. Tũgokĩraga rũcinĩ rũrũ tũkagĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na angĩ maraire mawĩra na angĩ kwao nĩ mĩthenya, Ngai agatũtongoria tũkahoya twĩ hamwe. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 7, thĩinĩ wa thimũ igĩrĩ raini ya 7, ũigue ũrĩa kiugo kĩa mũrĩithi mwene hinya wothe kĩroiga. Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, Ngai ũyũ tũthomaga kiugo gĩake. Gĩkĩ ti kiugo kĩa mũndũ, na tũtingĩtigĩra gũgĩthoma o ũrĩa gĩtariĩ, na tũtingĩinamĩrĩra ngai iria itatĩaga kiugo gĩkĩ, tondũ ngai ciothe ititĩaga kiugo gĩkĩ. Tũkũinamĩrĩra ngai ũrĩa mũnene ta kiugo gĩkĩ gĩake, na tũkũinamĩrĩra ngai ũrĩa kiugo gĩkĩ gĩake nĩ kĩnene take. Mwathani arogocwo. Ũguo tũraingĩra thĩinĩ wa raini ya 7, tũrĩ ihoya-inĩ rĩa kũhoya ũũgĩ ũrĩa wa ma, na tũheo discernment spirit. Tũrĩ ahonoki nĩ tũtigai gũthogothania maũndũ. Ĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Wĩ mũthuri, ĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Thurania maũndũ. Wĩ mũtumia, tumĩria maũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Raini ya 7 ĩroiga atĩrĩrĩ: andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ amaigĩire mũthithũ wa ũũgĩ mũkinyanĩru. Andũ acio mena mĩthiĩre mĩgima-rĩ, atũũraga arĩ ngo yao. Mĩthiĩre mĩgima. Mĩthiĩre mĩgima nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Mĩthiĩre mĩgima harĩ athuri a kanitha nĩ ĩrĩkũ? Mĩthiĩre mĩgima harĩ atumia a kanitha nĩ ĩrĩkũ? Mĩthiĩre mĩgima harĩ anake na airĩtu a kanitha nĩ ĩrĩkũ? Ona ciana cia ngenge irĩ kanitha-inĩ. Andũ acio mena mĩthiĩre mĩgima. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na mĩthiĩre mĩgima mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Nĩ kũrĩ athuri mĩkĩre yao ya maũndũ ti mĩgima. Nĩ kũrĩ atumia mĩkĩre yao ya maũndũ ti mĩgima. Nĩ kũrĩ anake na airĩtu mĩkĩre yao ya maũndũ ti mĩgima. Mĩthiĩre yao ti mĩgima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũroranagia na athuri angĩ atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha athuri a kanitha maikare marĩ athuri a kanitha, atumia a kanitha maikare marĩ atumia a kanitha? Ndĩramera gũbatarĩte ũũgĩ wa Ngai na andũ gũthomithio mamenye mĩthiĩre mĩgima ĩrĩa yagĩrĩire nginya na wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mĩthiĩre mĩgima, andũ arĩa arũngĩrĩru, andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ amaigĩire mũthitho wa ũũgĩ mũkinyanĩru. Ũngĩkorwo wĩ chairman wa kanitha na wĩ kĩhũngũio, nĩ ũrĩingĩraga mũciĩ wa mũcirika, mũtumia mũthomaga nake mũthuri atarĩ kuo, kana ũkoiga nĩ kwa pastor wanyu wathiĩ, to pastor wanyu nĩ mũtumia, reverend wanyu nĩ mũtumia, bishop wanyu nĩ mũtumia, na mũrũme ndarĩ kuo, no ũkinyire tene chairman na waigĩrĩra magũrũ na mũtiarĩtie. Ndũrĩ na mĩthiĩre mĩgima, ndũrĩ mũthuri harisi. Bwana asifiwe sana. Mũtumia mũgima wĩna mĩthiĩre mĩega ndũngĩthiĩ gwa chairman wa kanitha ũthiĩ ũkorwo kũu ũkĩhara ngwacĩ. Teniĩ ngĩonire nĩ kwa mũthuri wa kanitha na gwa chairman rĩ, njoke nyambĩrĩrie gũthambia indo, nĩ ũkũhũrwo na maĩ ma makima. Rekei tũgĩe na roho wa ũũgĩ, rekei tũgĩe na roho wa ũmenyo. Mwathani arogocwo. Mũthuri etwo mũthuri athuranie maũndũ na ũũgĩ wa ũthuri. Mũtumia etwo mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ na ũũgĩ wa ũtumia. Tondũ andũ arĩa arũngĩrĩru amaigĩire mũthitho wa ũũgĩ mũkinyanĩru. Andũ acio mena mĩthiĩre mĩgima rĩ, atũũraga arĩ ngo yao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana we nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ mũrũngĩrĩru. Ndiũĩ kana nĩ ũkwenda gũtũũra Ngai akũhete mũthitho wa ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru. Ngai nĩ agũtue mũthitho wa ũũgĩ. Ngai nĩ andue mũthitho wa ũũgĩ. Ngai nĩ ahe ũũgĩ wa ũmenyo. Ũũgĩ na ũmenyo no ũtaũku wa maũndũ. Ngataũkĩrwo nĩ maũndũ ngamenya na haha ndĩ mũthuri, haha ndigwĩka ũũ. Haha ndĩ mũthuri, haha ndigwĩka ũũ. Haha ndĩ mũtumia, haha ndigwĩka ũũ. Tondũ wĩna mĩthiĩre mĩgima, ndĩna mĩthiĩre mĩgima. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ amaigĩire mũthitho wa ũũgĩ mũkinyanĩru. Mũndũ wothe mũrũngĩrĩru, na rekei ndĩmwĩre, waganu ũcoketio nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ Saitani. Ng'ano iria njiguĩte na iria njĩrĩtwo ingĩona nĩ kũmaka. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ amaigĩire mũthitho wa ũũgĩ mũkinyanĩru. Tuĩka mũndũ mũrũngĩrĩru, ũkorwo nĩwe ũigĩirwo mũthitho wa ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru. Andũ acio mena mĩthiĩre mĩgima rĩ, atũũraga arĩ ngo yao. Ta rĩu kiugo gĩkĩ kũrĩ athuri kĩrarenga, kũrĩ atumia kĩrarenga, kũrĩ anake kĩrarenga, kĩrĩ airĩtu mararengwo, makaigua na hau anganenie. Ona niĩ ndĩ gĩthiri ngaigua na hau nĩ ndahutio. Nĩ ndĩrarĩ kwa mũcirika fulani, na ndirarĩ na mĩthiĩre mĩgima, ndirarĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakenire mũno nĩ roho wa ũũgĩ ũrĩa Ngai ahete Pastor Lucy mahinda marĩa nda graduataga. Oririo nĩ professor kana president ũrĩa ũrũgamĩrĩire university ĩyo,
kana nĩ njũĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Akiuga ona ndoĩ kũrĩa njikaraga. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ, nĩ ndamenyaga nĩ ekũũrio ciũria na ndingĩamũbindĩte na information. To kũbindi mũndũ na information nĩ kũmũthomithia na kũmũtrain ũrĩa ekuga. Nĩ to gĩtũraini mũndũ thiomi. Na ndamenyaga ciũria iria ekũũrio egũcokia ũrĩa kũrĩ. Mũndũ ũrĩa ũheaga mũndũ information akoragwo akĩenda kwĩrũĩrĩra. Akiuga ona ndiũĩ gwake. Na nĩ mona ndiũĩ. Akĩmũria na agakwĩhokera kanitha. Tondũ wĩra wa Ngai ti ũrĩa andũ meciragia. Na nĩma. Keheana example na pastor witũ, Pastor Lucy. Mĩaka ĩyo yothe ndũrĩte, ndirĩ ndathi gwake. Ndathire kwao rĩmwe tu. Na nĩ kwao ti gwake, kwao mũciĩ. Mamu wahurũka na ahurũke ũhoro. Nĩ ndamenyaga nĩ egũikio interview-inĩ ĩyo. No ndiarĩ na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndamenyaga mekũũria mũndũ mũũgĩ na mũndũ ũreka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Roho wa ũũgĩ nĩ Ngai ũheanaga. Roho wa ũmenyo nĩ Ngai ũheanaga. Mũingĩrano mũno tiguo tungata. Nĩ kuumanĩra gĩtĩo. Professor anjĩrire, ũtungata ũcio nĩ mũritũ. Na nĩ wa ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ amaigĩire mũthithũ wa ũũgĩ mũkinyanĩru. Na matiturĩinaga andũ ũrĩa mekuga. Aca. Matiturĩinaga andũ morio ciũria mũcoki ũũ. Roho wa Ngai kaĩ toro. Roho wa Ngai ndarĩ toro. Roho wa Ngai ũtakĩũranĩtwo nake. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩoĩ gwaku. Aca ona ndarĩ oko, ona ndoĩ kũrĩa njikaraga. Ona ndiũĩ thĩinĩ ũrĩa rĩaga rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũtungata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũme tũgĩe na mĩthiĩre mĩgima. Nĩgetha tũrĩ arĩ ngo itũ. Marũa-inĩ marĩa macainagwo. Kana document iho tũihũragia ya assessment. Pastor Lucy ndoĩ no aihũrĩirio 98%. Bwana asifiwe sana. 98%. Ũguo nĩ ahĩtũkire. Na agĩtũma nani ngorwo ngĩhĩtũka mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa roho wa ũũgĩ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Na akũhe roho wa gũkũũrana. Na akũhe roho wa ũũgĩ. Wĩ mũthuri. Ona wĩ mũtongoria wa kanitha. Ona wĩ chairman wa kanitha. Wakorwo ndũrĩ chairman kĩhũngũyo. Tigaga gũcera kwa pastor wanyu mũtumia o ũguo. Tiga. No tondũ wĩ kĩhũngũyo. Nĩkĩo kuaga Bible nene ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri. Ũgukĩrĩire ũguo. Tĩrĩ wĩtagwo man kũnyiha we. Wĩtagwo atĩ nĩ njĩtagwo man kũnyiha. Ndathiĩ gũcerera bishop witũ. Mũtumia gwake. Na nĩ mairo na mairo. Na wĩ wiki. Aca. Mĩthire yaku ti mĩgima na ti mĩkinyanĩru.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kuo kũbangĩte gũthiĩ ũmũthĩ chairman kwa mũcirika wa kanitha mũtumia na mũthuri ndarĩ gũtiga gũthiĩ. Tiga. Kuo kũbangĩte gũthiĩ rũciũ chairman wĩ mũtongoria wa kanitha mũndũrũme. Atĩ nĩ kwa pastor wanyu kwa bishop wanyu tiga gũthiĩ. Ikara na mũkaguo. Ikara na ciana ciaku. Na kũngĩ mũrathiĩ mũgatiga ngũĩ. O nĩ athuri megũkĩte a kanitha nĩwe ũkũmetĩte. Na hau harĩ athuri atatũ harĩ ũmwe mwaganu ũrehirwo. Hau harĩ atumia atatũ harĩ ũmwe mwaganu ũrehirwo. Tondũ andũ nĩ marehithania. Kana othe nĩ aganu. Nĩ ũrĩa Jesũ andĩkaga. Rekei tũgĩe na ũũgĩ ahonoki na andũ arĩa ndi Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho na ndĩmwĩraga ũguo. To nyendaga kanitha wa Ngai ũrũgame ta kanitha. Watua gũtuĩka mũthuri njamba ũgatuĩka mũthuri njamba kũna. Watua gũtuĩka mũtumia njamba ũgatuĩka mũtumia ngatha kũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ amaigĩire mũthithũ wa ũũgĩ mũkinyanĩru. Andũ acio mena mĩthiĩre mĩgima-rĩ atũũraga arĩ ngo yao. Angĩkorwo nĩ ndĩrenda Ngai angitĩre na atuĩke ngo yakwa, no nginya njage ũhoro wa kũingĩrana na ndungata iria Ngai ahete cia atumia. Na ti kwaga kũmatĩĩa. Gũtĩĩa mũndũ ti gũceraga gwake ũtukũ ũkoimaga kuo thaa 4. Mbura nĩ ĩriura ya kĩboboto. Na tondũ wĩ mũthuri ũtarĩ na mĩthiĩre mĩgima ũkoiga reke ndĩigĩre haha gĩtĩ-inĩ gũkĩe. Na nĩ kwa pastor mũtumia. Ikara gwaku, kindĩria gwaku, wambe wake gwaku. Tiga gwaka kwene. Bwana asifiwe sana. Gwatũremire we nĩwe ũkũhota gwaka. Gwaku gwakũremire nĩ ithuĩ tũkũhota gũgwakĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩraria na andũ ogĩ. Tũkĩhoya ũũgĩ wa Ngai. Tũkĩhoya discernment spirit. Tũmenye Ngai nĩwe ũheanaga ũũgĩ. Ngai nĩwe ũheanaga ũmenyo. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire tũkĩaria ũhoro wa maũndũ ma kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte. Kĩndũ gĩothe kĩhenagia ti thahabu. Ndĩramwĩra nĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thimũ ĩno ĩna ciugo nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũũgĩ, na reke tũthome tu na ndũkaigue wĩna thĩna nĩgetha andũ a Ngai mateithĩke, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ kĩrandeithia niĩ na nĩ kĩragũteithia. Raini ya 8 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha agitagĩre ikĩro iria cia kĩhoto. Agitagĩre ikĩro iria cia kĩhoto. Nĩ kũrĩ na ikĩro ũkĩraga cia kĩhoto. Ndĩrahũthĩra athuri a kanitha, ngahũthĩra machairman ma kanitha, machairlady ma kanitha, na ahunjia a atumia na ahunjia a athuri. Ndĩrarĩria kanitha wa Ngai. Na waigua tũngĩrara kũrĩ ũgathenga mbere ya icembe. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩgetha agitagĩre. Mĩthiĩre ĩno nĩ kwenda kũgitĩrwo. Nĩgetha agitagĩre ikĩro iria cia kĩhoto. Andũ arĩa maiguaine nake-rĩ, amenyagĩrĩre njĩra yao. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ waigua mũrũ wa ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ waigua mwarĩ wa ithe witũ. Na gĩkĩ kĩhunjio-rĩ gĩtingĩthario YouTube-inĩ. Kĩho nĩ ũgũgĩcokera kahora. Tina kũrĩa ndanathi ngarũgama gĩgathario immediately. Ndũkanaciethe. Gĩkĩ gĩtigũthario nĩ gĩakwa. Mwathani arogocwo. Gĩtingĩthario, gĩtingĩthengio, gĩtingĩkĩrwo pause.
igua urarakwo ucenjie na niĩ njigue ndarakwo na acenjie nigetha Ngai atugitagire ikiro-inĩ iria cia kĩhoto. Andũ arĩa maiguaine na Ngai, andũ arĩa mamenyanĩte na Ngai, Ngai nĩamenyagĩrĩre njĩra citũ na ithuĩ tũmenyagĩrĩre njĩra cia Ngai. Ngai amenyagĩrĩre njĩra itũ nigetha tũtigatuĩke mũhĩngũ na mũhĩngani. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe, othe nĩ a Jehanamu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 9, ningĩ weka ũguo rĩ, ũrĩtaũkagĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ũthingu na wa kĩhoto. Nĩ harĩ ũhoro wa ũthingu na nĩ harĩ ũhoro wa kĩhoto. Nigetha tũheo roho wa ũũgĩ rĩ, nĩ ũrĩtaũkagwo nĩ maũndũ ma ũthingu na nĩ ũrĩtaũkagwo nĩ maũndũ ma kĩhoto. Twaheo roho wa ũmenyo rĩ, nĩ ũrĩndicanaga ũkona haha nĩ ũthingu na ũkandicani haha ũkona nĩ kĩhoto kĩrabatarania. Nĩ fact. Mwathani arogocwo. Na ũhotage gũkũrana maũndũ marĩa marũngĩrĩru, ĩni ũkĩmenye njĩra o yothe njega. Nĩ waigua? Haha ndĩrarĩria mũthuri wa kanitha, ndĩrarĩria mũtumia wa kanitha, ndĩrarĩria andũ a Ngai. Tondũ tũrahoya Ngai atũhe ũũgĩ na discernment. Ningĩ weka ũguo rĩ, nĩrĩo rĩtaũkagĩrwo nĩ ũhoro. Na ndũkegũthe gĩthũri mũrũ wa ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ ahonoki mahonokaga makegũthĩra mĩciĩ yene gĩthũri. Jihadhari sana. Ona he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũmwe tũraragia akĩũrio nĩ mwanake arenda gũgĩka ũhiki. Niĩ nderire mwanake ũcio atĩrĩrĩ, ndangĩũka gwakwa niĩ ndĩ mũhonoku na ndarĩhaga nyũmba ĩno. Rĩrĩa akambĩrĩria kũrĩha nĩguo agoka. Nĩ ngenaga nĩ andũ akwa tondũ twaragia twĩ ndũgũ. Mwathani arogocwo. Na ndagoka gũkũ ngathi gwake. Rĩu nĩ aranjũririe. Na ndĩrenda akorwo serious tũgoka nake Sunday. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ũtakĩte ndũtigane nayo. Nyũmba ũtarĩhaga ndũtigane nayo. Ndutige mũingĩingĩrano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nigetha ũtaũkagĩrwo nĩ ũhoro wa ũthingu na wa kĩhoto rĩ, ndũreke tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ. Na ũhotage gũkũrana maũndũ marĩa marũngĩrĩru, ĩni ũkĩmenye njĩra o yothe njega. Ũkĩmenye njĩra o yothe njega. Ũmenye njĩra o yothe nũngĩrĩru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri, nyũmba ũtagũrĩte matirĩ, ndũtige gũthiĩ kũrutĩra thogithi kũu. Mũtumia, nyũmba ũtagũrĩte gacugua sufuria rĩ, ndũtige gũthiĩ gũthambia thaburia ciene. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Ndĩmwaragĩria menyereire mũno ngoro cianyu na meciria manyu, nĩ tondũ wa rũciũ, nĩ tondũ wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa gũtarana. Mũtumia, nyũmba ũtagũrĩte gathabuni ga gũcugua sufuria rĩ, wathiĩ gũthambia ikombe nĩ ũhetwo rũtha nĩ mwene. Rekei tũgĩe na ũũgĩ ũtungata-inĩ na tũtige mũrangarangano. Tondũ ũũgĩ ũcio nĩ wagĩte, ũmenyo ũcio nĩ wagĩte, maũndũ macio nĩ maritũhĩire andũ. Na ngĩkinya haha nĩ nyonete maũndũ maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ. Mũthuri, rĩu niĩ ndigũkwĩra nyũmba ũtarĩhaga. Nyũmba ũtagũrĩte narĩ gathimiti rĩ, ndũtigane nayo. Onako wĩ mũhonoku, ndũtigane nakuo. Onako nĩwe chairman wa kanitha, wamwe na mũtumia nyũmba ĩyo, kana mũthuri ũcio. Ndũtige. Mũthuri, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. No ĩndĩ mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũhe ũũgĩ atumia kĩgongona gĩkĩ. Njokira haku nĩ oiga nĩ ndaigua niĩ bishop.
Kengwire Rahabu witu. Nĩ mami witũ etagwo Rahabu. Etagwo Rahabu wa Ithera. Na Rahabu ti aingĩ. Rahabu rĩminaga ihonokero rĩa Ngai. Nyũmba ũtagũraga gathabuni ga kĩbandĩ ga gũthiĩ gũthambia ikombe. Tigana na gũthiĩ gũthambia indo kitchen kwene. Ũtanyitĩtwo nĩ mwene guoko ũgakwĩra mwarĩ wa ithe witũ. We, tiga gwĩtũma. Githĩ mũtiugaga nyũmba ũtarĩhaga ndũgathiĩ gũkoma kuo. Nyũmba ũtagũraga thabuni rĩ, tigai gũthiĩ gũthambia indo. Mũthuri nyũmba ũtagũrĩte thimiti rĩ, tiga gũthiĩ kũiganĩra kuo. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra tũhoe ũũgĩ, Ngai atũhe ũũgĩ. Nyũmba ũtagũraga ũtarĩ wagũra kamati. Tiga gũthiĩ kũruta thogithi atĩ ũkauga nĩ ũkũheherwo. Nengera kamati kau nginya magũrũ ndigaheherwo. Wĩtaũ? Gĩai na ũũgĩ ahonoki na andũ endi Ngai, arata a Ngai. Mũgĩe na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ mweka wega tondũ mwanjĩra nĩ mũraigua. Ũrutani ũyũ rĩ, ndũrarutanwo nĩ tondũ wa kũrenga ũndũ fulani. Nĩ ngoro citũ, meciria maitũ tũheo ũũgĩ nĩ tondũ tũgakũrana maũndũ mothingu. Tũkagĩa na discernment spirit nĩ tondũ wa ũthingu na maũndũ ma kĩhoto. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe ndokire gwĩtwo nĩ athuri a Gĩthũngũri. Athuri a Gĩthũngũri kanitha wa PCA harĩa Jamaica. Na ndĩronire mũthuri ũcio handũ Saturday no tũtiahotire kwaria. Athuri ũcio magĩũka. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, mokĩte athuri erĩ na atumia erĩ. Na marehetwo nĩ my cousin. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, ũkwenda tũke mũciĩ kana twenda tũgũkore kanitha-inĩ. Tondũ nĩtũĩ wĩ wabici igĩrĩ. Ĩhe ona wĩ ithatũ. Nĩguo mũthuri wahũthĩire ciugo cia ũũgĩ mũno. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri mũkũrũ rĩu ena kĩndũ 86 na no mũrata wakwa. Na ngwĩciria nĩwe ithe wa mũtongoria ũmwe wa gũkũ area ĩno tũrĩ. Ũkwenda tũke wabici yaku kũrĩa ũhunjagĩria TV-inĩ, kana ũkwenda tũke wabici yaku ya mũciĩ tondũ nĩyo no wabici, kana ũkwenda tũke kanitha-inĩ tondũ ithuĩ nĩwe twĩna bata nawe. Mũno ti mũciĩ gwaku tondũ mũciĩ nĩ waku. Haiya. Kanitha nĩ gwitũ ithuo. Wabici yaku ya wĩra rĩ, Ngai aheage athuri ũũgĩ. Wabici yaku ya wĩra rĩ, nĩ yaku na aruti a wĩra. Tũtingĩũka gũkũgia na aruti aku a wĩra. Ngĩmwĩra ndarũthĩrĩria rĩ, ũkai kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũgakinya exactly thaa 4. No nĩ tondũ wa ciugo cia ũũgĩ iria mahũthĩrire rĩ, na kĩhoto kĩrĩa mahũthĩrire gĩa ũthingu rĩ, ũrĩa wothe mendaga njĩke nĩ ndekire. Matiahũthĩrire gĩthũri, na nĩ athuri mahoya, ma request. Na mũthuri angĩ request ũndũ, nĩ wega kũmũthikĩrĩria. Magĩũka athuri erĩ na atumia erĩ. Na my cousin ũrĩa wamarehete. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera mũkũhingĩrio o ũguo mũrenda. Na tondũ nĩ mwahũthĩra ciugo cia ũũgĩ. No mũke mũciĩ, mwage kũnyitwo ũgeni. Mũkuma mũkiugaga ĩkaĩ tuma kwa bishop ũrĩkũ ũyũ ũtahotaga gwathana gwake. Mũke wĩra-inĩ, mũkore nĩ hĩndĩ twĩ busy tũteng'eranĩtie na maũndũ. Gwĩtagwo gũteng'erania na gĩthaa. Na ndakwĩra nĩ athuri a kanitha wa PCA mangorete. Na tũkĩaria nao wega mũno na tũkĩendana. Mwathani arogocwo. Tondũ marakũrana ũhoro wa kĩhoto kĩa mũndũ no thingu. No hotage gũkũrana maũndũ marĩa marũngĩrĩru. Ĩni ũkĩmenya njĩra o yothe njega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai amũrathime. Ariũ na ithe witũ Ngai amũtongorie. Na mwĩnyihanagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ndĩrenda tũkinye raini ya 10. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 10 ũrĩa eroiga.
thĩinĩ wa raini ya 10 tondũ ũndũ ũyũ tũtingĩrĩkia biũ na nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa James kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ũũgĩ, ta thikĩrĩria ũigue, nĩ gũkorwo ũũgĩ no ũgũtonye o ngoro-inĩ thĩinĩ, naguo ũmenyi ũiguithagie roho waku wega. Mwathani arogocwo. Ta ndũngĩigua ũgĩturwo angĩkorwo nĩ ũhũthĩrĩte roho wa ũũgĩ. Ũgũgũtonya ngoro thĩinĩ, roho wa ũũgĩ ũgũtonye ngoro thĩinĩ. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ naguo ũmenyi ũrĩa wĩ naguo ũkamenya haha hena kĩhoto na haha hena ũthingu, ũiguithagie roho waku wega, ũiguithagie ngoro yaku wega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke ngũcokerera raini ĩno ya 10 na ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũrataũkwo, ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũranyita. Atĩ nĩ gũkorwo ũũgĩ, ũthikĩrĩrie mũno, no ũgũtonye o ngoro-inĩ thĩinĩ. Ũũgĩ ũcio ũgũtonye ngoro-inĩ thĩinĩ, naguo ũmenyi ũiguithagie roho waku wega. Ũmenyi wa kĩhoto, ũmenyi wa gũkũũrana maũndũ, ũiguithagie roho waku mwega tondũ ndũrĩ na ũcuke. Ũiguithagie roho waku wega tondũ ndũrĩ na ũcuke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita. Aria baba, nĩ mũĩ nĩ ndĩmwenda. Ndĩmũtaraga nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wa rũciũ na matukũ marĩa megũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ gũkorwo ũũgĩ no ũgũtonye o ngoro-inĩ thĩinĩ, naguo ũmenyi ũiguithagie roho waku wega. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Rekei tũgĩe na roho wa ũũgĩ na roho wa gũkũũranaga. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. No ũheo roho wa ũũgĩ nĩ Ngai, wage ũmenyi wa gũkũũrana mahinda na mathaa. Mahinda marĩa kwĩna ngucanio ya kĩmũciĩ, ndũbatiĩ kwĩgerera. Nĩ tũgũthoma raini ya 11. Ndũbatiĩ kwĩgerera mũciĩ wa mũndũ. Ndũbatiĩ gũcambĩrĩria kana kũmenereria mũciĩ wa mũndũ. Ndũbatiĩ gũthikĩrĩria mwena ũmwe. Wĩ mũndũ mũũgĩ ndũthikagĩrĩria mwena ũmwe. Mũndũ mũũgĩ athikagĩrĩria mĩena yerĩ. Tau ningĩreherwo cira wa mũciĩ, ndĩũthikagĩria mĩena yerĩ. Ngĩaikia kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri, ngĩaikia kĩratũ-inĩ kĩa mũtumia. Na ndingĩragia thimũ cia Gĩkũyũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Atĩ wanakanyuĩra nĩo ikerita. Ĩhĩ, ũreheirwo ũhoro ũtue cira na kĩhoto. Ndũkaingĩbie kwambĩrĩria thimũ cia Gĩkũyũ hau. Ingĩria kiugo kĩa Ngai. Ũtakanyuĩrĩire rĩ, ndoĩ karĩrita. Rĩu anjia kwĩra ciana atĩa. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga ndirĩ Mũgĩkũyũ. Niĩ ndĩrarutana na njĩra ya kĩroho. Tiga kwĩgerera. Tiga kwĩgerera. Tiga kwĩgerera mũrũ wa ithe witũ. Tiga kwĩgerera mũrũ wa ithe witũ. Ũngĩũka gwakwa no ũmenye kwĩna ngucanio. Tiga kwĩgerera. Wako wĩ mũndũ wa kĩroho. No roho wa gũthogothania nĩ wĩgeragĩra. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ no taũku. Atũhe ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Reke tũingĩre thĩinĩ wa 11. Ũgerereri rĩ,
niguo urikumenyagirira. Ungituika mwigereri ndurimenyagirirwo ni maundu. No watuika mundu mugerereri ni urimenyagirirwo ni umenyereri ucio. Mwathani arotuiguirira tha. Utauku niguo urikurindagirira. Utauku naguo ni wa gukurindirira. Ukamenya handu ha hena ngucanio handu ha hena mbara njoke ndi muthuri ndathie kuruta thogithi ndaruku kundu guku kwa mutumia uyu. Ndi mutumia ni ndathie kuruta ni ndathie guthambia indo kwa muthuri uyu mundu uri na matu ma kuigua ni aigue. Kundu kwina mbara kundu gutari thayo gutiri thayo. Kundu gutari gikeno gutiri gikeno. Jihadhari. Wata kuhiukio pani othio ugithie kurugia kanua urie uhiukio pani othio urio wewe we tarekei andu Ngai tuikare turi andu ogi. Tarekei tuikare turi andu menyihiirie Ngai. Liria mutoiri mutioragio. No riu to ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo. Riu to ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo. Ni mwaigua. Nduge ameni akorwo ni waigua. Ni nyambaga gwathana na kiugo. Nyambaga kwaria mugambo wa Ngai. Ngagutara horeire wega muno. Ngaguthomithia ukaigua ugacenjia. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Tutiruaga na mwiri na thakame. Turuaga na kiugo giki. Gigaturuwirira, gigatuhotanira. Atumia ni mwanjigua mugie na roho wa ugi. Athuri ni mwanjigua mugie na roho wa ugi. Anake na iretu ni mwanjigua. Ati ugerereri niguo rikumenyagirira. Utauku niguo rikurindagirira. Nyita kiu no merie na keraini ya 10. Nyita kiu no merie na keraini ya 10 no igua. Umerie ta Piritoni. Na ni ukadirikana muthenya ta wo muthe wandike date yo muthe. Ni ukadirikana muthenya umwe. To ni ukadirikana kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ugerereri niguo rikumenyagirira. Utauku niguo rikurindagirira. Taukwo murata wa Ngai. Taukwo mundu wa Ngai. Taukwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kiu kina sama. Kuri mundu kuigua wega thiini wakio. Kiugo giki ni ihoya. Turi thiini wario. Na tareke ngwire. Ngai ndagomithanagia nyumba ya Jakubu oro uguo tuhu. Ngai uria njeragia uhoro wake na ndegumagira na nie ndiegumagira maundu. Nyenda guguthomithia kahora ukaigua. Tondire mwiguthi githuri. Ndanyihirio ni Ngai. Woi. Mwathani. Ini mwikuhirindeta go githire. Lujeta ndagitari. Na ndagitari athondeka mundu kahora. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haya tareke guthomera ini ya 12 tume hau tuingire mahoya-ini. Uteithurithagio hari njira iria ya uru. Tuika muteithurithania hari njira iria ya uru. Tuika muteithurithania. Ono ngikorwo niwe urahingwo maitho kana niwe uraikio ciara maniuru kana ugathingwo matu. Tuika muteithurithania ndukorio ni Ngai hari njira iria ya uru. Teithurithania andu aya hari njira iria ya uru. Ndirakwira nigetha nguteithurithanie
harĩ njĩra ĩrĩa ya ũru. Ũthenganagĩre na andũ arĩa, haleluya, Bwana asifiwe sana, na andũ arĩa maragia maũndũ ma rũng'athio, ugai ameni. Haya, ngwendaga hau wĩrĩkĩrie, nĩ ũrathoma haku. Ũteithũrithagio harĩ njĩra ĩrĩa ya ũru. Ũthenganagĩre na andũ arĩa maragia maũndũ ma rũng'athio tondũ mekuona nĩ ahonoku na nĩ athingu na nĩ atheru. We, nĩ athingu na nĩ atheru. No wagĩa na roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩ ũgũteithũrithanio na njĩra ya ũru. Tondũ nĩ kũrĩ kĩũria ũngĩũrio ũremwo nĩ gũcokia. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrwo ũigue wa gũtura. Nĩgetha ũthengio njĩra ya ũru-rĩ, ũthengagĩre andũ arĩa maragia maũndũ ma rũng'athio-rĩ, ndũkĩhoe Ngai akũhe ũũgĩ. Ndũkĩhoe Ngai akũhe ũmenyo. Ũũgĩ ũyũ nĩ wa kĩrathimo gĩa Suleimani. Hĩndĩ ĩno waitaitĩkaga ũguo. Ciugo iria arĩtie kuma thimo ĩmwe igĩkinya thimo kĩndũ thimo 18. No, ndiendaga kwaria ũndũ ndĩna nganja naguo. Igĩkinya thimo 19 kuma hau 20 gũthiĩ ũguo nĩ cenjetie. Tondũ haha hena maguta ma mũrugano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũteithũranagio harĩ njĩra ĩrĩa ya ũru. No tondũ ndũiguaga, na wĩna matũ ma kũigua, wĩna maitho na ndũrona, wĩragwo ũthenganĩre na andũ arĩa maragia maũndũ ma rũng'athio na ndũraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. He mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ anga ũgĩkinya kũndũ kũrĩa ũrakinya-rĩ, angerirwo akageraga kwa rũya. Ngĩmũria rũya rĩu nũ? Bwana asifiwe sana. Nĩwe wahereirwo watho nake? Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩiguĩrĩra mũndũ ũcio tha. Ona ndiaiguĩrĩire mwĩrwo tha ta mugi. Ngĩona andũ mena mathĩna, ariũ na ithe witũ, na nĩ thĩna nginya wa meciria. Ũrageria gũteithũranwo na njĩra ya ũru, no ndũraigua. Tondũ nĩ ũrenda kwendwo nĩ dadi, nĩ ũrenda kwendwo nĩ mamu, nĩ ũrenda kwendwo nĩ pastor, nĩ ũrenda kwendwo nĩ mũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ mageragia gũteithũranio na njĩra ya ũru no matingĩigua. Ũthenganagĩre na andũ arĩa maragia maũndũ ma rũng'athio, andũ arĩa maragia maũndũ ma rũtũrĩka, andũ arĩa matarĩ ũndũ matangĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, andũ arĩa matarĩ ũndũ matangiuga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia mũthuri ũyũ akũhe ũũgĩ. Ngai arogũteithia mũtumia ũyũ akũhe ũũgĩ na akũhe ũmenyo. Maũndũ marĩa tũkũigua haha nĩ maritũ. Nĩ maũndũ maritũ. Na no nyende ũthome thimo ĩyo igĩrĩ yothe. Ngai witũ nĩ mwega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ maya twaigua nĩ maku Ngai. Ithuĩ tũtuĩte matua ma gũtuĩka ateithũrani na kwaga gũikia thuri thĩna-inĩ kana atumia thĩna-inĩ ũndũ-inĩ matoĩ. Anake na airĩtu kũmaikia thĩna-inĩ ũndũ matoĩ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahoya tu roho wa ũũgĩ. Twahoya tu roho wa ũtaũku. Twahoya tu roho wa ũmenyo. Ngai tondũ wĩ Ngai, na Ngai tondũ nĩ ũiguaga, roho wa ũũgĩ nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria. Roho wa ũũgĩ nĩ ũrĩ ũmenyo.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia wĩ haha wataũkwo atĩ nĩagĩrĩire nĩ kũgĩa na roho wa ũgĩ nyũmba-inĩ ciene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri wĩ haha Ngai kĩgongona kĩa ma tondũ nĩataũkwo na nĩaigua nĩagĩrĩirwo kũgĩa na ũgĩ nyũmba-inĩ ciene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwanake na mũirĩtu wĩ haha atĩ nĩabatiĩ kũgĩa na ũgĩ mĩthiĩre-inĩ na mĩkindĩrĩre-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ngai tũhe ũgĩ nĩgetha tũgũteithie. Ngai tũhe ũgĩ nĩgetha tũkũgocithie. Ngai tũhe ũmenyo nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe ũgĩ witũ na ũmenyo witũ na ũtaũku witũ. Gĩtũtongorie Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Kia kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya
ya muoyo ni mutharaba ilipoambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridara mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ona ndudu icio mothiĩ no ndaimenya akorwo nĩ hau niĩ ndio mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haleluya. Nĩtũthiĩte wega na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria nĩ mũkiragĩrĩria mũno na mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya no mũthuri kũrĩithio nĩ kĩrumo kĩũru. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 nĩgetha tume ũhoro-inĩ wa ihoya rĩu rĩa ũgĩ ndagĩka-inĩ ĩno na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga Ngai atũhe ũgĩ na discernment spirit nĩgetha wĩra wa Ngai ũtũhũthĩre. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James, Jakubu nĩyo James, nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ James. Na ũhoro wa James nĩ ũngenagia mũno tondũ nĩwe wamenyagĩrĩra na nĩwe wataaraga atũmwo a Mwathani.
kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie. Thĩinĩ wa Jakubu 1:3 ĩroiga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na ndakena nĩ message icio ndatũmĩrwo inbox-inĩ. Atumia manjĩra nĩ twaigua Bishop ona tũtigathambia indo icio. Athuri manjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wanjĩra atĩrĩrĩ, ũmwe mũrata wakwa, niĩ tikaingĩra nyũmba itakĩte. Ngai amũrathime. Angĩkorwo nĩ ũraingĩraga ĩtigĩtwo ya mũtumia wa ndigwa, tiga kũingĩra angĩkorwo tiwe wakĩte. Ndakena nĩ athuri acio erĩ ma comment na mũtumia ũmwe. Ngai witũ amũrathime. Nĩngenagio nĩ comment cianyu arĩa manjikagĩria inbox. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Anjĩra nginya ya mũtumia wa ndigwa, angĩkorwo ti ndamĩakĩte ndikaingĩra. Bwana asifiwe sana. Ndona andũ nĩ manyitanĩra nĩ magĩa na that revelation. Ithuĩ tũroyo ũhoro wa nyũmba ũtarĩhaga, nĩ twamaka, twaigua nĩ nginya nyũmba ũtakĩte tiga kũingĩra wĩ mũthuri. Kĩaikarwo nĩ ene. Kana angĩkorwo nĩ yoimirwo, ndũramenyire gĩtũmi kĩa yumwo, ndũramenya nĩ ihiga rĩrĩkũ rĩarũrire, kana nĩ mũtukanio ũrĩkũ wa mũthanga wa gacire. Jihadhari sana, wahota gũkũgacĩra na nĩ ũgwati tondũ wĩna twana twaku na mũtumia waku. Menyerera. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa, ndakenio mũno nĩ mũthuri ũcio woiga nginya na nyũmba ya mũtumia wa ndigwa, na ti niĩ ndamĩakĩte ndikamĩingĩra. Ũguo harĩ ũraingĩraga mũrũ ithe witũ nĩ ũkũnjĩra nĩ hanĩguo kũhũrĩra ndarĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na atumia nĩ makĩnjĩra nao nĩ maigua matirĩthambagia indo mariko-inĩ mene, tondũ mũtumia ndakinyĩte rĩu akona athambagĩrie mũthuri indo. Mũthuri ũcio nĩ aigĩtwo na gĩko mũno. We ũgekora ũrĩithĩtio thabuni wa Sunlight kana wa kĩrĩa kĩngĩ. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:5, na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana. Angĩkorwo nĩ wagĩte ũũgĩ, tũrerwo tũhoe Ngai tondũ nĩwe ũheanaga na ũtana. Ngai aheanaga ũũgĩ na ũtana ategũkũũmana rĩ. Ngai egũkũhe ũũgĩ kahora, Ngai egũkũhe wisdom njega, discernment njega ĩtarĩ ya gũkũmwo. Bwana asifiwe sana. Ngai egũkũhe ũũgĩ ũcio na ũtana. Nĩ wanyita mũrũ ithe witũ, nake nĩ akaheo. Ĩndĩ nĩ ahoe etĩkĩtie ategũthangania ona atĩa, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgagio. Tiga kũrũgarũgagio ũguo ta gatenethi wĩ mũthuri. Jipe heshima. Wĩ mũtumia tiga kũrũgarũgagio ũguo ta gatenethi. Be a lady of integrity. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Tiga gũikara ũkĩrũgarũgagio ũguo. Wĩ mũthuri ũrũgarũgĩrio nĩ mũtumia ũguo tondũ nĩ mũtungatĩri, ũkarũgarũgio nĩ mũtumia tondũ mũthuri, ũkarũgarũgio mũtumia ũguo tondũ wĩ mũtungatĩri. Aca, gĩa mũndũ wĩna mũrũgamo. Na Ngai ũrĩa ũhoyagwo ũũgĩ aheanaga ũũgĩ ategũkũũmana. Ngai ũrĩa ũheanaga ũũgĩ, ũkũmũhoya ũũgĩ na egũkũhe ategũgũkũũma. Nawe ndũgatuĩke mũndũ wa gũthangania, tondũ wathangania rĩ, ũraringithanio na makũmbĩ marĩa marũgarũgagio iria-inĩ. Ũraringithanio na makũmbĩ marĩa mathũngũthagio iria-inĩ, makarũgarũgio, makarorio ũũ.
na ndona kindu kiuruta roho wa divine no ukuruga rugio wi muthuri we ni ote mwerekera ukorage nginya ne wariganirwo ni gwaku no ukuruga rugio wi mutumia ote mwerekera ukoragwo nginya ne wariganirwo ni mucii. Ngai witu ni atuiguirire tha na wira wa Ngai ti wa kwigomwo naguo, ni uri hinya na uhoti waguo na ni uri torania waguo toguo twathoma maandiko. Ni ukurindagirira utauku, ni ukurindagirira ugi, ni ukumenyagirira na ni ukoragwo gitiritwo ni kihumo kia umenyo, kihumo kia ugi no gataukwo ni ugi no thingu. Ngo ya gukugitira ikonekana. Mwathani arogocwo. Ngo ya gukugitira ikonekana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Haleluya. Ati na riri mundu wanyu angikorwo ni agite ugi ni ahoe Ngai uria uheaga andu othe na utana ategukuma ri nake ni akaheo. Ndugakumane, ni ukuheo ugi, ni ukuheo ugi. Haleluya. Ngai arotuiguirira tha, Ngai aroturirikana. Kiugo kiu kia ugi ni giatherema muno meciria-ini makwa na nikianenehera nie. Ugi no tauku, discernment spirit, na discernment spirit nitukumithoma iki ihinda riria ririathiririo ni Ngai, roho wa gukurana, tondu nituhetwo roho wa ugi no tutirakurana mahinda na mathaa. Niri wagirirwo ni gucerera mutumia uyu, niri wagirirwo ni gucerera muthuri uyu, ndurakurana mahinda na mathaa no uroiga ni uhetwo roho wa gukurana. Ndakwira ukuranage riria gwi thayu na riria kwi mbara. To kwi mbara tiga gutua gutiri mbara, riria gwi thayu tiga gutua gutiri thayu. Mwathani arogocwo. Riria kwi mbara tiga gutua gutiri mbara, riria kwi ngucanio tiga guthie he ngucanio gatagati-ini. Ni ukuguthwo pani ya maniuru no kununuha wi wiki brother, ukununuha wi wiki my sister. Kuranaga mahinda na mathaa, tiga gukirwo ni nyoni iria iheanagwo uhoro wacio ni Jeremia. Thungururu, murwaru, ndirahugi, cucu wa njoka, ati icio ni ikuranaga na ni nyoni. We urakirwo ni nyoni na ina kamutwe kaigana mouse ino, ina kamutwe kaigana kiria giki. Urakirwo ni nyoni, ndurakurana mahinda ma gikeno, ndurakurana mahinda maria gwi thayu, ndurakurana mahinda maria kwi mbara. We no mwaki uthiaga gwakia na nduramenya ni kuhuthirwo urahuthirwo. Rugama wega ta mundurume, rugama wega ta mutumia, wi mutumia ngatha. Rugama wega. Mundu wanyu angikorwo ni agite ugi, ni ahoe ugi. Uria uheaga andu othe ugi, uria uheaga andu othe na utana ategukuma ri nake ni akaheo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu ni ari hinya na ni ari hoti. Kiugo kia Ngai ni kiega na ni kiugi mbari ciothe. Kiugo kia Ngai ni kiugi mbari ciothe, na kiugo kia Ngai ni kiri uhoti wakio, na kiugo kia Ngai ni kiri umenyi wakio. Hi mahoya macio ma ugiri mena cama, tondu kwina area ci nyingi ingihutia na ndinahutia tondu wa time. Na ndiramenya atiriri Reverend Jue haha ajetereire he handu tukuguthukaga. Uguo ri Ngai witu amurathime na Ngai witu amwike wega, na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Ni muigua ndamukuma mukera Ngai ni thengio, mukoiga ameni. Muigua ria ndoka ndaria horeire, mukoiga ameni, tondu kiugo kia Ngai githiaga uguo. Muthinjiri athinjaga maundu mothe,
Ngai witũ nĩ mwega. Ũgathĩnja ngoro ĩno, ũgathĩnja meciria maya, ũgathĩnja mwĩrĩ ũyũ, ũkaruta kĩrĩa kĩho kĩũru nĩgetha tũkona Ngai. Nĩ gũtiranĩra tũratiranĩrĩra. Ona ũngĩkorwo nĩ raini ciakwa mũkĩrĩte, no ngũgũtirĩrĩra. Angĩkorwo nĩ raini ciaku ngĩrĩte, ndirĩrĩra tu, baba witũ. Tũtarane na ũhoreri, tũhĩganie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tondũ wĩra ũyũ wĩna mwene. Na no ũgakũra, no ngakũra. Thũmbĩ ĩno no ĩgathenga. Ruta wĩra, handa mbeũ njega, ndũkerira rũciũ. Handa mbeũ njega ngoro-inĩ cia andũ. Ona wĩkwo ũru ĩka wega. Wĩrutanĩrie. Nĩ njĩraga hunjia akwa. Ndũkanerĩhĩrie. Na ndũkaneke mũndũ ũru. Bwana asifiwe sana. Kwĩ handũ manjũririe, na hau Bishop no ũgũthiĩ gũtungata? Ngĩma gũtungata mũno. Ngai witũ nĩ mwega. Ngoro ĩno nĩ njariĩ, rekei ĩ-accommodate maũndũ mo. Rĩrĩa wokĩrĩrwo, ĩka-accommodate. Rĩrĩa wathinĩkanio, ĩka-accommodate. Rĩrĩa watiganio, ĩka-accommodate. Tondũ nĩ ngoro ya Ngai. Nĩ ngoro ya Ũtatũ Mũtheru. Na nĩ ũbatiĩ gũtuĩka kĩonereria kĩega ũtungata-inĩ. Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no mũnjĩtĩkĩrie twage kũingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli. Tũiganĩre na ũũgĩ ũcio Ngai atũhete, tondũ na Danieli githĩ ndakĩrĩ ona ũũgĩ wake. Na twĩ thĩinĩ wa Danieli 7, gwĩcia nĩ mũraririkana. Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithie tũingĩre rũciũ. Tondũ ũhoro ũyũ wa ũũgĩ nĩ waneneha mũno, ona nginya wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũraigua kwĩna presence ya Ngai. Ona wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũraigua wega na ũtugi wa Ngai. No kaigua ngoro wega ũrĩa twathoma kiugo. Ũkaigua horeire wega na ũkaigua wĩna gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ũguo tũiganĩre nĩ kwaga gũthoma ibuku rĩa Danieli ũmũthĩ, tondũ nĩ twathoma mabuku macio merĩ. Na nĩ manenehera meciria maitũ, ona ngoro citũ nĩ tuohĩga. Kũrĩa tũtaroĩ nĩ twamenya. Na ndakwĩra rĩrĩa mũtoĩ-rĩ, mũtiũragio. No rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mwathani arogocwo. Na tondũ twĩna wĩra wĩ mbere itũ, tũthiĩ tũrĩkie kũũruta. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihoya rĩngĩ ngũhoyaga thĩinĩ wanyu. Na ndĩrahoya ndĩnyihĩtie. Mũgũnda no tũragũra. Mũgũnda no tũragũra. Tũrĩ mũcerere. Ũndũ wa kerĩ, program ĩno ya kuma thaa 4 nginya thaa 6. Tondũ kũrĩ na mawĩra maingĩ maroimĩra. Tũngĩtĩkanĩria na inyuĩ na tũiguanĩre na inyuĩ, tondũ nĩ ũndũ wothe mũiguanĩre, no tũmĩcokie ũrĩa yarĩ kĩambĩrĩria, na kũu nĩkuo gũcokia rũĩ mũkaro, na kũu nĩkuo gũcoka magomano-inĩ ma njĩra, na tũcokete twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ũguo-rĩ, twĩtĩkĩre gũcoka thaa 2 nginya thaa 4. Ndiũĩ kana hena mũndũ wĩna suggestion ũndũ-inĩ ũcio. Kuma next week, wiki ĩno tũgĩthome ũguo tũthomete, no kuma next week tũngĩtĩkanĩria-rĩ, tondũ rĩrĩ ndingĩmwĩgũthĩra gĩthũri. Na tondũ nĩ mwĩkaga catch up, arĩa makorwo matarĩ kuo, na rĩu thutha kũrĩ andũ mekaga catch up, no njuge Ngai amũrathime. No tũngĩtĩkanĩria, ngaingĩraga thaa 2, thaa 3 ngoimĩra thaa 4, nĩ mũgũkorwo mũhũthĩirie maũndũ maingĩ ndĩnamo, na ndĩrabatara gwĩka, tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Na tondũ nĩ nyendaga gũkaga kũũrio kĩũria nĩ Mwathani. Nĩ nyendaga gũkinyanĩria wĩra, kũruta wĩra ngenie Ngai, ti ngenie andũ, ngenie Ngai. Niĩ wĩra wakwa ndutaga ngenie mũnyũmbi. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ ngoragwo na maru ma gũturia ngathaitha Ngai, nĩ thaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. No ndingĩhota gũthaitha Ngai na thaithe mũndũ. Thaithaga Ngai. Ithenya-inĩ rĩa gũthaitha mũndũ, thaithaga Ngai. No twakinya kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, tũkaria na ũhoreri, ithuothe tũkaiguana, ithuothe tũkanyitanĩra, ithuothe tũkerana. Ũguo-rĩ, nĩ tũkũ request kuma next week tũcokie mĩtambo itũ ya mahoya ma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 4. Na rũcinĩ-rĩ, no thaa 11
nginya thaa 1 kana mathaa mangĩ extend meko extend hanini nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hwaĩ-inĩ naguo tũngĩkĩria thaa 4 tũtingĩkĩria mũno, no tũkĩririe rĩngĩ na ndagĩka 30 tondũ no hakorwo na ũrutani wĩho deep mũno, na nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, failo nĩ nyingĩ na no nginya tũcigurangie haraka. Mwene wĩra ndakanori ũrutĩte o failo 2 tu kuma rĩrĩa ndakũheire wĩra Gĩthiri, na mandagũtigĩire taranda 2 wonjorithĩtio, ndikwenda gũthika yakwa tĩri-inĩ. Ũguo nĩ ũndũ ũcio nĩngwendaga kũmwĩra, na ndĩmwĩraga tondũ nĩ ndĩmũtĩĩte na nĩtũtĩaine na inyuĩ, na tũrakĩruta wĩra ũyũ twĩ kĩndũ kĩmwe. N'ũndũ ũcio ũngĩ, mũgũnda no tũreka atĩa? No tũragũra. Bwana asifiwe sana. Ndũkoige nĩ wahingĩrĩirio ithenya-inĩ rĩa kwĩyohithania na andũ a thiritũ ya Jehova. Mũgũnda nĩ ũnyitithanagia andũ ngwatanĩro-inĩ ya thiritũ ya ariũ a Jehova. Jihadhari, jichunge, jijue. Ũmenye kana wĩ thiritũ-inĩ ĩyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtũranĩrie. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo waku. Ndakwĩnyihĩria tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ watũiguĩrĩra tha watũhe ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũnyitanagĩra nao. Nĩ mahoya ma ngwatanĩro, nĩ mahoya ma rũciinĩ, na twerirĩria ũtindanie na ithuĩ Ngai. Twerirĩria ũtũhe vĩba na gwĩtĩkĩrĩka tu mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Nĩ ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga indo ciao, arĩa mehokekaga tu na icunjĩ cia 10 mategũtaganĩria na matekwĩrira. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũheana mbeca cia mĩgũnda, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke matikerire na matikanagĩe na merirwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na arĩa mekũheana mahene matekũnegena na matekũng'ong'ora, Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na mahinda mega mena Ngai mũnene. Bye bye. God bless you. Shalom. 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 Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa
kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Kemenyai Kuitereirio Mutrike otheri Mumurekere andu njira ya iguru Nioyo ya nduriri ciothe mumionokie Uiyuro wa mai waiyurire thi Nuhu maria nana maonokirio Ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.